Thengio muno makiria gakioka urathie na mbere na kwirorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni tariki 26 Januari mwaka wa 2019 ni muthi wa Jumamothi gakioka urathie na mbere na kwirorera Gikuyu TV ndakirora thaa yakwa ithari handite oro wega anikio tukire haha niguo tukorwo tugikurehera mohoro maria twatinda tugikumathira na mamwe maria tukuhaririirie muthenya wa umuthi. Honge ciothe cia thirikari iria irateithĩrĩria harĩ kũhũrana ngukumio kũrĩ ũcinyitanĩre nĩguo kũnina ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ. Nao andũ anagũkua na angĩ kũgurara mũtino-inĩ wa barabara Tharaka-Nithi. Oho nĩtũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ya mwanya ya mwanake ũmwe kuma mwena wa Bahati thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru ũrĩa ũthondekete ceceni ya mwanya ya redio. Koguo ndũkae gũthiĩ kũraya nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Gikuyu TV ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithuĩ niamu thabari ya mundu umwe ithiagira o gutukanga kumenyithia no ukorwo ugithi na mbere kwaraniria na ithuĩ riria twakurehera riboti citu ugerere namba ya SMS niyo kifugu 7 2 kenda kifugu 311 kana ngenda cia kiriu Facebook ni Gikuyu Television nayo Twitter ni TV_Gikuyu riakwa no Wanjiru wa Ngata. Nani rĩtwa rĩakwa nĩ MUIRURI JOHNMO nake mũtaũri witũ na njĩra ya CIIKO oĩkaine ta Susan KIBE. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere reke twambĩrĩrie. Honge ciothe cia thirikari na iria irateithĩrĩria harĩ kũhũrana ngukumio nĩciũrĩtio ikorwo ikinyitanĩra harĩ thabarĩ ya kũhũrana ngukumio handũ ha gũkorwo cikĩorota ũhagũku wa macira maungumania kũrĩ rũhonge rwa magoti. Mwandĩki witũ wa Mohoro kama wanya gũthiĩ ena riboti ĩno makĩria. War against corruption, Your Excellency, is not going to be won by people who are involved here, and some are here. Hiring professional bloggers to demonize anybody or to demonize the judiciary. Thutha wa mĩeri ĩno na ĩrĩa ĩronanirie marũrũ kuma kũrĩ mũcirani mũnene bũrũri-inĩ nĩwe David Kenani Maraga, mũthenya wa ira rĩ igeranio rĩa kũgĩte rũhonge rwake kuma kũrĩ arĩa marũkuithia mũrigo wa ũhauku wa bara ya kũrana ndamathi ya ungumania bũrũri-inĩ. Rĩu Maraga nĩonete andũ a kũmũnyita mbaru hamwe na rũhonge rwake. Harĩ ndũmĩrĩri yake kũgerera rũrenda rwake rwa Twitter mũthenya wa ũmũthĩ, mũthathaũri wa ciĩgiĩ maũndũ megiĩ bũrũri-inĩ nĩwe Mutahi Ngunyi nĩakorirwo agĩtetera rũhonge rũrũ na njĩra nene akiuga atĩ mbara ĩno ndĩngĩhota no kũgerera wambithia wa rũhonge rwa magoti rũrĩa rwika, kuona atĩ mbara ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ũnyitanĩri gatagatĩ ka honge itiganĩte cia gĩthirikari. Makĩria ma ũguo, Mutahi Ngunyi nĩakorirwo akĩnyita mbaru Maraga ya gũkũmithia makinya ma rũhonge rũrũ ma gũikia ngono kwĩrwo macira megiĩ ungumania mũthũ akiuga atĩrĩrĩ rĩkoretwo rĩrĩ ikinya rĩa honge igĩrĩ cia gĩthirikari arĩ nĩ rũrĩa rwa thitango cia mũingĩ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na rũrĩa rwa ũthuthuria kinyi gũkenia mũingĩ na mĩthingi ya kuonania wĩrutĩri wao harĩ mbara ĩno ĩgiĩ ungumania bũrũri-inĩ. Kĩrĩa ũguo mũthathaũri ũyũ wa ciĩgiĩ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtie honge ciothe na iria iranyitanĩra harĩ mbara ĩno ya ungumania bũrũri-inĩ ikorwo ikĩgĩa na ũnyitanĩri wĩra-inĩ ũyũ, kuona ĩno noyo njĩra na ĩrĩa ĩkũhotithia ũhotani mbara-inĩ ĩno ya ungumania bũrũri-inĩ na gũkinyia mũthia ũikanĩria wa ciugo mbere ya mũingĩ. Mũrũgamo ũyũ wa Mutahi Ngunyi ũkĩte mathaa manini tu thutha wa kĩgomano gĩa ciĩgiĩ ungumania na kĩrĩa kĩraheyo nĩ honge itarĩ cia gĩthirikari gũkorwo gĩgĩkinya mũthia gũkũ Nairobi, kũrĩa mũrigo wa ũhauku wa macira megiĩ ungumania ũrakorirwo ũkĩigĩrwo cianda-inĩ cia magoti nĩ honge ici cia ũthuthuria bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ amwe a Kenya makiuga atĩ rũhonge rũrũ rwa magoti nĩ rũkoretwo rũgĩkururia ũndũ ũmwe na gũkorwo rũgĩtĩkĩria kwĩrwo nene ya ciĩgiĩ ungumania gũkorwo makĩrekerio na njĩra keriga. Handũ ha ceceni ya Gikuyu TV Mohoro Hwa-Ini niĩ njĩtagwo Kamau wanya gũthiĩ. Gatho cia mwanya kama wanya gũthiĩ tũgĩtigana na maũtũmũrĩke mangĩ nĩ atĩ thutha wa kanjũ nene ya kĩama kĩa ODM kũhĩtũkia kũhamũrithio kwa mũmbunge wa Malindi nĩwe Aisha Jumwa na mũrunawe wa Msambwani Suleiman Doli gũkũ amwe makĩregana na makinyita mbaru na angĩ kũregana na kũhamũrithio kwa atongoria aya erĩ. Rĩu njatũkano nĩ yumĩrĩtie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Malindi.
Mũmbunge wa Magalini Michael Kingi ni akomithĩte itua rĩrĩ rĩa ODM akiuga JOHNMO ndanaheo kamweke ga gũkorwo agĩtetera. Mimi nataka kusema hivi ya kwamba chuma chenu kiko motoni. Ndio wape. Kwa sababu huwezi toka Mombasa wewe ukafanya uamuzi wa watu wa Malindi. Haiwezekani hiyo. Na wewe kama kweli unataka kuongoza watu wa Pwani, lazima uungane na watu wa kila mahali. Ndio. Kwa nini wewe unatupiga vita sisi watu wa Malindi? Sisi tunataka ya kwamba mumwache mama Aisha Juma achape kazi. Kuna makosa mheshimiwa Aisha Juma amefanya. Makosa amefanya ni kumchukua naibu wa rais kumleta Malindi ili alete maendeleo. Sasa wewe amekuletea maendeleo mtu wa Malindi. Mtu wa nje kule anampiga mawe, wewe mtu wa Malindi, wewe jirani yake mtu wa Magarini, wewe ndio mtu wa kwanza kumpiga mawe. Togethie na mbere ni ati andu ana ne makuite na nge kugurara uru mutino-ini moru wa barabara-ini ya Tharaka-Nithi ya Meru guka guku muci munene wa Nairobi thiini wa itura ria Kiria-ini rira kuruhanirie lori na matatu ya ukui utuku wa gukia umuthi. Nissan ilikuwa inapanda na lori ilikuwa inateremka ikakosa breki, ndio iligonga Nissan. Sasa watu ambao walikuwa ndani kwa hiyo lori na kutoka ianguke masaa kama 3. Hakuna gari ya kaunti imekuja hapa tusaidia kama ambulance. Tulikuwa tumeng'ang'ana tu na watu wakakufia hapa tukiona tu. Sasa mimi nashangaa sana, kwani kaunti yetu inakaa namna gani? Kila mara ni accident kutoka Mara kwenda Kagaraka, pikipiki, gari zinaanguka, gari zinagonga watu. Ndio sasa tulikuwa tunataka kuuliza ni nini mbaya na hii barabara yetu. Neo ni ripoti ya kieha makiria tukehoka ati materefani megukorwo na uigĩrĩrĩki barabara-ini na ningĩ gũkĩragwo mutino ndũrĩ njamba, koguo no ikorwo ona ti ndereba uri na mahitia hau no mutino kumira. Tukehoka ati ugaciru barabara-ini ni ugukorwo ugithingatwo makiria. Tumurike mangĩ ni ati muingi kuma mwena wa Kiganjo Thika ni makaite uhaguku wa ugitiri thiini wa itura riu ona thengia wa session nini ya borithi gwakwo mwena ucio miaka 5 mithiru no ndikoragwo na maabitha a borithi. Mwandiki witu wa Mohoro Irungu wa Mwangi ni agucerete thiini wa itura riri na aturehera ribotio na no ino ha kuringana na aikaria a gicagi kia Muthaiga Thika wagi wa gutiri gicagi-ini giki nitwekete kirema kinene kuria gwacungereire aikaria ya kuungana na gwika harambe kuria magurire mugunda na gwaka ceceni ya borithi mena itanya maobitha a borithi ni megutumwo mwena ucio niguo kumagitira. Borithi ino yarika 2014 ri ni twahaidirwo ni tukureherwo thigari iria tutaonire mwaka ucio wothe, no 2015 ni gwacokire gukireho thigari 7 kwareho thigari 7 ri thigari icio ciokire 7 ciakorire area defense itu anti-jikera rugiri makiona handu ha matingihota gwika ate gwikara riu tugigetera ati kuri undu ungi ugiuka nigetha tugiteithike nundu wa rugiri nigetha andu acio mohota guka guku. Riu maugite thengia ya kurikirira kwa waki wa ceceni ino ya maobitha a borithi mabataro maria mangiendekana njira nene magite maria ni hamwe na icioro, thitima, mai, rugiri o hamwe na nyumba cia borithi. Kiro tutojeka area riku area ino kuma hindi yo tutiacokire kumenya uria gwathire na mbere, gutire thigari, gutire ki nyumba ino yakitwe igeka ati mungimithiruka ni mukona nginya icio ni ciambire kuragwo ni ciana cioro iria iri haria ciari thiru ciothe mirango ni yagwire ni yarirwo ni muthwa. Koguo ri nyumba ino tutirona uteithio wayo na ithuĩ guku security ona riu iri thi muno tondu tugigatuika ati thigari iria igututeithia ni cia kuma Makongo ona andu acio makigeragio uria mahota kwaria ngari yo ikamu Makongo nigetha yuketeithie mundu uri Kiganjo no nginya hangikorwo hari na ihinda. Waikaria ne maikitie makaya mao maria ni hamwe na guku kwina wici wa ng'ombe, kwina wici wa nguku, kwina wici nginya wa mburi. Riu tugakiuria atiriri borithi no itu yakerega kurikio ri nigetha na waria mokeri tukiri na thina na no tuhe nginya muhecimu wa Jangu oki arikiririe tondu borithi yo yakirwo ni Kabogo na riria Kabogo akire ni twakire Kabogo agiuka na ithu tukiruta tugicanga mbeca ta atumia andu aitura borithi no giakwo na riria akirwo Kabogo ni okire kuhingura na agitiga borithi to ni yakihingurwo no riri gutiari fence. Koguo riu turahoya atiriri muhecimu wa Jangu oki atwikirire fence. On Thursday undu wa mbere kiroko
nitugathie twikare thi na OCPD nigetha tumwire uria tuona guku na kungihoteka tumurute ofici-ini ona twe kwariria ofici-ini tumure thina wa gikaro giki nigetha one uria tuona na twagiri turi hamwe at this project I'm using the word must be revived. Penina Muthoni akiaria augite matiko magakuhuna kuona mararaga me maitho na thimu cio ciakanite meharirie undu o wothe ungihandika ihinda o riothe guku makirangira mahiu mao matikaiywo ni turia nime na no tuigwe tugikana tondu borithi eno irugamirire makongo ikirugamirire kiganjo giothe nginya kuria muthara guothe no gwitu koguo riria megukuria ona tukomaga mathimu meoni koguo tutirukomaga mathimu meoni tondu arindi borithi ciekuo koguo ithuĩ no twihoe na no tukene muno na no tukene biu borithi eno indeku na thigari igoka riu ni makiuritie atongoria aria mathuritwo mwakinye mwena ucio niguo guteithiriria mubango uyu gukinya muthia na oho kureherwo maobitha a borithi niguo gukuhiririo ni urugari wa ugitiri. Wira uyu wothe warikia guthira ni ndirikana mucemanio umwe ndathiite tondu no ngithiaga micemanio ya security no ria former MP uria wari kuo ni uririo horo wa borithi eno no ndaririo horo wa borithi eno aririo horo wa borithi ngoigwa tukirigwa atiriri iyo iri ngoigwa irathie kwambiririo ri ni iri athiru ri ni iri kwengiteithia andu riu mwikirari giti wa CDF Huruko Njau ugite mubango uyu ni ugukinyanira ofici ya CDF ni gukinya mwena uyu tigirire mutaratara uyu ni wakinya muthia. CDF we shall allocate some resources nigetha tutigirire guku ni gwekirwo thitima building ino ihaha ni yahakwo rangi ni guku ni kwairigwo nigetha anytime agikorwo CPD ni agutwira ni akarehe borithi rucio kanoke undu ucio wikike. Andu-ini ha Gikuyu TV riakwa ni Irungu wa Mwangi. Tugithie riboti ingi na kwambiriria na kiuria hihi ni we kihumo kia ritwa ria kuria umite urundumwe na itura riaku. Nyitanira na mwandiki witu wa mohoro niwe Wanja wa Muru agituceria na gutumenyithia kihumo kia Naikuru. Kihumo kia ritwa ria itura riaku ni kiriku? Umuthi twi tauni-ini ya Naikuru tugetha kihumo kia ritwa riri. Aikari aingi matue kihumo kia ritwa riri Naikuru amu ti andu aingi mendaga gutwiria kuria maritwa ma matura mao maumire. Kihumo kia ritwa riri kiumanite na ritwa ria Kimathai Okuru riria riumanite na rukungu ruria rukoragwo tauni-ini ino. Ino ni imwe ya tauni iria nyingi cikurite na ihenya. Thegia wa ritwa riri gukorwo riumanite na rukungu, tauni ino ikoragwo irigiceirio na irima na nikuo gukoragwo na ciirorerwa nyingi. Kwa muhiano Lake Nakuru National Park, Menengai Lake Nakuru na ingi nyingi. Macio no maria manini tungiakorwo tugikuonia muthenya wa umuthe. Fotera Gikuyu TV, njita Wanja wa Muru. Eyo ni riboti ya mwanya muno makiria ya mwandiki witu wa mohoro Wanja wa Muru ni aragicerete kure mwena wa Naikuru na no akiigua ritwa riri riumanite kuma kuria kwa ukabi kuria Mathai-ini na tugakenda ngorie mundu gwitwo mu yo ritwa kihumo kia ritwa ria konyu. Wame gwitu ni Nyamamithi ndugatuhenie na ndakwirire itura ritu ritagwo Nyamamithi agacagi getagwo kia nugu tukuretwo tugitwakoragwo muno makire tugicererwo ni nugu koguo gwiciria nikio gwatwikire gwitwo kia nugu na gatura haria thiini iri getagwo Kahuho Nyamamithi gwiciria andu ni mariaga nyama muno hau hena ritwa ringi wauma nyama hau ndioi no ni tukwenda mundu gwitwa Wanja arigicera thiini wa matura maya niguo agitungane na athuri matiganite niguo magikorwo makimwira kihumo kia ritwa ria Nyamamithi na hau ni manocio ni wira mwega makiria Wanja wa Muru ni undu wa wikoragwo ugitumenyithia niguo kundu gutiganite nema na gwa kahinda gaka tukwamba wikiria oro hanini tugithie kuria mwena-ini wa wonjoria tukigwe mere matatu megie wonjoria tugicokereria ni tuguthii na mbere na mutaburuko itu wa mohoro ndukae guthie kuraya.